We are the people. Thutha wa gukorwo wetereirwo kwa ihinda na kuguciririo ũteti munene kĩrĩma-inĩ, muthia mucemanio wa Limuru 3 nĩ ũhanĩkire na magana maingĩ ma aikari a gĩtaro kĩa Mount Kenya hamwe nao arĩ nĩ atongoria athure na arĩa matarĩ athure nĩ mekinyirie na ndũmĩrĩri ya ũrĩa kĩrĩma kĩngĩnyitana nĩ hunjirio. Mwaria thutha wa ũngĩ makĩhinyĩrĩria atĩ nĩ ihinda kĩrĩma kĩeherie ngũrani cia kĩũteti na kĩarie na mũgambo ũmwe nĩguo mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũtige kũhinyĩrĩrĩka. We shall work towards uniting the region. Tunyitanire tugi atiriri. Wabutia omwe witu, wabutia kĩrĩma gĩkĩ othe. Na harĩ kĩrĩa kĩrutire dalili ya kũigana atĩ mũcemanio ũyũ ũrĩ na matanya ma gũthondeka gacĩra ka ũteti ũrĩa ũkũrũmĩrĩrwo nĩ kĩrĩma gũthiĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Mũcemanio wa ũmũthĩ no arugũria ngwatanĩro ya kĩũteti ĩrĩa ĩretwo Haki Coalition ĩrĩa ĩgũkorwo na ciama citanyihĩire 30 iria cirĩ na mĩri yacio Mount Kenya, na ngwatanĩro ĩno ĩkũhũthĩka kwarĩrĩria maũndũ marĩa mataratwarana na wendi wa andũ a Mount Kenya. We shall unite under one umbrella movement to safeguard our interests. Na nĩ iburi rĩgũkorwo ho rĩrĩa ciama ciothe ici ciĩna mĩri ya Kĩrĩnyaga kana kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga iria ikoragwo irĩ rungu rwa iburi rĩu. We wenja ũreciria atĩ nawe no ũke kũthũkia nyũmba yanyu. Ũririkanage ndagĩka ya mũico bwaĩ nĩ gwatuka gũtĩka ihuga toĩ kwao. We ũkĩinũka tondũ no kũrĩtuka etekera kuingira nyũmba ĩno itũ nĩ nene. Hamwe na maũndũ marĩa magwetetwo gũkorwo makĩhinyĩrĩria mũingĩ nĩ magoti marĩa makoretwo makĩgathĩkwo nĩ thirikari kũgerera watho wa kĩgĩna wa mwaka mũthiru na wa mwaka ũyũ, na bunge ya kĩrĩma nĩ mekorire gĩkarango-inĩ nĩ gwĩtĩkĩria mawatho macio kũhetũkio bunge-inĩ. Finance bill ya 2024 yahĩtũka Gĩkũyũ biacara-inĩ mwĩbange kũinũka na mũhinge. Aya bunge itũ mariganĩirwo nĩ andũ aitũ. Tũrega kũhana ta harĩa nĩkĩ atĩ mona andũ ao nĩ marahinyĩrĩrio makarega. Ũndũ ũngĩ ũrĩa ũiguanĩirwo thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ nĩ wa ũgai wa kĩgĩna na mũtaratara wa ũingĩ wa andũ, na atongoria maugĩte nĩ magũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria ũndũ ũcio ũkinyanĩrio, na ndereti ĩno nĩ rurumũrire werũ ũteti wa ũrĩa kĩrĩma kĩang'athĩirie riboti ya BBI ĩrĩa nĩyo ĩngĩarĩ hũthũ gũkinyanĩria ũndũ ũyũ. Na ona ithuĩ mwĩ haha ingĩ nĩ twahĩtirie hĩndĩ ya Uhuru atũrehire BBI tũkĩmĩrega. Nĩ tũkwenda one vote, one man, one vote, one shilling. Ihinda-inĩ oro rĩu ndereti ya ũtongoria wa gĩtaro kĩa Mount Kenya nĩ wĩyumĩririe. Atongoria aya makiuga atĩ mũthĩgi wa rũrĩrĩ ũrĩ na president wa tene Uhuru Kenyatta na atĩ gũbatiĩ gũkorwo na igongona rĩa kũneana mũthĩgi ũcio, no ningĩ kĩũria kiuma kĩa no ũbatiĩ nĩ kũnengerwo mũthĩgi ũcio wa rũrĩrĩ. Mũtongoria witũ wa Gĩkũyũ no atĩ no mũthĩgi tũneanaga nĩ ũrĩa wĩkĩire rũrĩrĩ no kehothera rũrĩrĩ. Ndĩroria Rĩgathĩ oe magũrũ make atige kũrũgama TV-inĩ athiĩ kũrĩ Uhuru maikare thĩ macire matuĩke kĩndũ kĩmwe. Niĩ nĩ ndathire kwĩ baba na ngĩhoya mũhera na ngĩturia ndu. Coro nĩ ũrĩkĩtie kũhuhwo maita 12 gĩkĩarĩ kĩonereria gĩa kũnyitithania rũrĩrĩ rwa Embu, Gĩkũyũ na Mĩrũ, na kĩondo rĩu nĩ kĩambĩtwo. Ndurumeni ciothe rĩu cigĩtigwo kũmũrĩka nĩ atĩa ũgũcoka kũrũmĩrĩra kĩũteti Mount Kenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mwena wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.